Itũra-inĩ rĩa South Gariama Mũrindoko ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Mary Wakinĩ, tũramũkora na mũriũ thutha wa kumĩra kĩbarũa kĩa o mũthenya. Ĩndĩ mũriũ agĩrĩire gũkorwo kĩrathi-inĩ agĩthoma ta arutwo arĩa angĩ, no thĩna nĩguo ũcũngĩrĩirie akorwo mũciĩ. Kũringana na Wakinĩ, mũriũ ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 akoretwo agĩthomithio na kĩgĩna kĩa basarĩ ya kaunti kũgerera MCA wa wadi ĩno, no kuma rĩrĩa basarĩ ĩno yatigire kũheanwo mwaka ũyũ wothe, mũriũ ndaingĩrĩte kĩrathi. Kuma rĩrĩa mahingũrire cukuru Januari, ndathiaga cukuru akĩingataga tondũ mbeca cia MCA nĩ ciaregire kuma. O wathiĩ akĩingatwo na niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũruta wĩra ũcio tondũ nĩ ngoragwo na thĩna wa mwĩrĩ, ndingĩhota kũmũthomithia, mami ndangĩhota kũmũthomithia, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũndeithĩria mwana ũyũ, no anga thirikari. Na kuona ndarĩ na ũhoti wa kũmũthomithia kumana na ũgima wake wa mwĩrĩ, matirĩ na wĩki o tiga kũhũra kĩbarũa, na kĩrĩa mona nĩ gĩa kũrĩa tu, ũndũ wa kĩeha harĩ ũrĩa mũriũ ũyũ akoretwo agĩte thayũ arĩ mũciĩ. Thĩna ũrĩa twĩ naguo itũra rĩrĩ nĩ twana tũrĩa tũrathomithio na basarĩ cia MCA. Gũkorwo twĩna kĩeba mũno nĩ gũkorwo rĩu me mĩciĩ ũndũ wa kwaga mbeca icio. Nĩ tũngĩũria o thirikari o bandũ bothe ĩrĩ tafadhali takorwo matũcokerie mbeca icio, nĩ twana tuingĩ mũno twĩna thĩinĩ wa South Gariama tũngĩcoka thĩinĩ wa irathi, na nĩ ciana njũgĩ. Kuma gũkũ tũkaingĩra kwa Edith Njirũ ũrĩa nake arĩ mũciĩ na ciana ciake igĩrĩ, arĩa nao marathomaga na basarĩ, no rĩu mararĩmia hamwe o mone gĩa kũrĩa. Ona nginya gĩa kũrĩa gũkũ nĩ thĩna, nĩ tondũ ti kwega ũguo mũno gwa gwĩkarwa, nĩ tondũ ona gũkũ tũrĩ katũbetwo tĩgwitũ nĩ katũbetwo gwa gwĩkara. Na rĩu ngorwa Ngai no ateithie thirikari ĩno itũ ĩtũcirie na njĩra ya wariĩ, ĩtũcokerie basarĩ. Thĩna ũrĩa ũkĩrĩire itũra-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩkoragwo rĩtiganĩirio na njĩra nene, nĩguo cũngĩrĩria aciari aya kwaga ũhoti wa gũthomithia ciana ciao, na basarĩ ĩrĩa yarĩ mwĩhoko wao rĩu ĩtironeka. Rĩu wĩra tũthiaga kũgetha ibarũa kũndũ kũnene mũno, na rĩu kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ na mawĩra matironeka. Rĩu no nyende tũteithĩrio nĩ thirikari ĩtige gũtũcokeria basarĩ, tondũ ciana ici gũkũ no cingĩre maũndũ marĩa matagĩrĩire, makĩria gwetha nginya gĩa kũrĩa tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Na gĩa kĩbarũa kĩrĩa tũthiaga gũthũkũma wona wĩra, twahota kuona wĩra rĩngĩ wiki maita merĩ, na kĩndũ kĩrĩa ũngĩona rĩ no mbia cia kũgũra kamũtu. MCA wa wadi ĩno Charles Nyamunyaga augĩte arĩ kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa maramũkagĩra, arutwo aya mararĩhagĩrwo mbeca ciothe nĩguo mathiĩ na mbere na mathomo mao. Neboya ritũ ta MCAs to nginya tũbane basarĩ, no tũngĩboya thirikari ĩtue kĩthomo gĩa secondary gĩa free. Ciana iria tũrathomithagia cia ndigwa nĩ anjie kũthomithia. Niĩ Mũrindoko ndĩarĩ na ciana 74 thomithagia cia ndigwa imĩciĩ thaa ici. No kuma kĩgĩna gĩkĩ kĩeherio, Nyamũ augĩte mũrigo mũritũ ũkomeire ciande-inĩ cia aciari aya, rĩu makĩgeria o njĩra yothe mangĩhota narĩ ciana ici cokerie mathomo. Tũraboya thirikari ĩtĩkĩre kuoya ciana ici, na ciana ciothe Kenya itikarĩbe fees kumagia na rĩu, nĩgetha MC ndakabane basarĩ, MP ndakabane basarĩ, ona thirikari ĩtikabane basarĩ. Reke basarĩ ĩrĩa ĩcoke ĩthomithie ciana for free, ciana citũ itikarĩbwo secondary, wakwa basarĩ ĩrĩa tũrabanaga ĩtĩkwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ ya South Gariama Mũrindoko ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩariĩ.